Harĩ ndumiriri yake ya muthia mbere ya hurũkĩte wĩra ta Mucirithania munene bururi-ini, David Maraga nĩ atongoririe kamiti ya kunyabara ruhonge rwa ucirithania bururi-ini JSC harĩ kũruta mũrugamo wao wĩgiĩ mendekithia ma riboti ya BBI kũrĩa mareganĩte na riendekithia rĩa kuumbwo kwa wabici ya nyabara wa ruhonge ruru kana Ombudsman. Maraga ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno ya JSC augite riendekithia rĩrĩ no rĩthararie wiyathi wa ruhonge rwa magoti, kuona rĩongereire namba ya memba arĩa marĩamũragwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kamiti-inĩ ĩno nginya 5. The unusually heavy tilt towards executive representation in the JSC compared to other commissions has the potential danger of entrenching executive authority in the JSC and by extension in the judiciary. Kwa ihinda rĩrĩ President amũraga memba na kamiti ĩno arĩ o mũnene wa watho, mũndũ ũmwe wendekithĩtio nĩ kamiti ya wandĩkani wĩra wa mũingĩ PSC, mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe a kũrũgamĩrĩra mũingĩ matarĩ mawakiri no mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kĩbũrũri. BBI harĩ riboti ya mũthia yendekithĩtio wamũrani wa nyabara wa rũhonge rwa magoti ũtabanagio nĩ President na kũhĩtũkio nĩ mbunge ya Senate, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũreganĩtwo naguo nĩ atongoria aingĩ arĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. We are making our position clear and we will send the BBI Secretariat a copy of this report. If they ignore it, the public already knows the position of the judiciary. Gĩturwa gĩkĩ JSC kĩhinyĩrĩria no gĩcũngĩrĩrie kũrĩana kwa mawĩra gatagatĩ gakĩo na rũhonge rwa JSC, kuona mawĩra marĩa rwendekithĩtio gũtabanagia makoragwo rungu wa rũhonge rũrũ rwa JSC. Of greater concern is the fact that there already exists other alternative channels such as the Office of the Judiciary Ombudsman and the Commission on Administration of Justice through which the public can voice complaints. Kumana no Maraga na kamiti ĩno mendekithĩtie mogarũrũku gũtabanĩrio rĩendekithia rĩrĩ thĩinĩ wa BBI na kwendekithia nyabara ũyũ amũragwo nĩ kamiti ya JSC na gatũmaga ndũmĩrĩri cia ũthuthuria wake kũrĩ kamiti ĩno handũ-inĩ horĩa kwendekithĩtio amũragwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. The structure and functions of the Ombudsman as proposed by the BBI report and the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 be abandoned and instead the Judiciary Ombudsman be appointed by the Judicial Service Commission with a mandate to conduct investigations and report to the Judicial Service Commission, which will take appropriate action as authorized by the Constitution. Ngiribotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.